Kwĩrĩkanĩte muigana wa macani ma bururi wa Kenya nĩ magũire na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na kũrĩa ndeto ta ĩyo yakorirwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ wa India, ũrĩa nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa megatũ biacara-inĩ ya wendia wa macani mairũ thĩinĩ wa thĩ. There is sufficient data or information on the table that suggests that inflation will will moderate in the near future, particularly this point on food products and so forth. Ningĩ mũiyũro na matuĩka marĩa mahofanĩirie bũrũri wa Sri Lanka nĩ makoretwo maritũhĩtie mĩhang'o ya wendia wa macani bũrũri-inĩ ũcio nginya mabũrũri ma nanja. Kũringana na riboti kuma kũrĩ kambuni ĩmwe bũrũri-inĩ wa Sri Lanka, nĩ atĩ mathogora ma macani guothe thĩinĩ wa thĩ nĩ marĩkĩtie kwabatira na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 nginya 20 harĩ igana. Kiumia kĩhĩtũku, thogora wa macani marĩa me mũcamo mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahaicire nginya $3.9 o harĩ kiro thĩinĩ wa thoko nene ya Mũnara mwena wa Mombasa, ũndũ ũrĩa nĩ kwabatĩra na gĩcunjĩ kĩa 22 kuma harĩ mwaka mũthiru.